Orere thirikari iri kigera-ini gia guthugunda kana macukuru ni megucokereria mwena wa Maragwa Murang'a, mubunge wa gicigo giki Mary Waithera kana wa Maua ni ambitie kwarira mitaratara ya gwikira macukuru mai niguo gutigirira ciana ciacokereria ni igakorwo na kundu kwega gwa gwithambira moko. Waziri wa githomo George Makoha ni aturirie ithuĩ ta njumbe tukorwo tugiteithĩrĩria thirikari nene na makiria president witu Mugathe Uhuru wa Kenyatta gutigirira thukuru citu ni ciagia na mai maraitika maria mangikorwo ario njira imwe ya kwihaririria ciana cigicoka ni cikuona mai ma kwioga moko ihinda-ini riri turahurana na murimu uyu. Akiaria hindi ya kuhingura mai cukuru-ini wa muthingi wa Kiambaba na wa sekondari wa Marajau, mubunge uyu augite acagurite cukuru ici kumana na wagi wa mai mwena uyu uria ucungagiririo kaingi ni riũa inene. Muno twambiriirie na gicigo giki ni undu wa kia wakio guku gutigiaga mbura ya kuigana na no kuona kuri ona riria turaheana irio twambagiriria tondu gutiuraga mbura ya kuigana na no makoragwo na ng'aragu ya irio. Ciana cia guku ni kona thina muno wa mai tondu ni kundu kumu, ni kundu gukona mai moru muno, mai maitu ni ma red maria makoragwo rũĩ ni undu wa tĩri ni kurutagwo muthanga na ni makona mirimu mingi na mathina maingi. Koguo riria turaheo mai turacokia ngatho na riu ri mai mokite mai matarathira, ogwo ithuĩ ni tucoketie ngatho ta aciari a Kiambaba na tugakena ni kuona maendeleo manene matari moneka thiini wa Kiambaba. Kuringana na umwe wa arimu hamwe na muruto wa hau kabere cukuru-ini ici maugite ciana ithiaga rugendo rwa kilomita 3 gwetha mai. Kwa ni gukena ngenete tondu ni tukoretwo twina thina munene muno, ta nie mwene ni ndiramakaga ngoria twana 60 ri tukurehwo thukuru njiki atia natuo mai mekuma ku na guku mwana no atengerire kilomita 3 akiona mai. Wa mbere ni tukenete muno kuona thirikari nene inyitanĩire na mutongoria witu, mutongoria tuhete gitio wa Maua ni matureheire muradi mwega, muradi wa mai uria uguteithiriria ciana citu cithie na mbere guthomera thukuru ino tondu wa mbere ta ithuĩ twathomagira thukuru ino twakoragwo na challenge nene muno ya mai. Mwena-ini wa aciari maugite ikinya riri ni rianina guoya munene uria marari naguo kuona gutire mitaratara miega ironekage kiarirwo ni thirikari ya kugitira ciana kumana na murimu king'uki wa COVID-19. Aciari ni marakorwo magitigira muno tondu murimu uyu kuringana na uria turaruta uhoro mitambo-ini turona ni murimu moru na ni murimu uracungirira nginya ikuo. Riu aciari magakorwo mena kimako kinene no riu kufuatira mibango ino tugite ya gutuhe mai guku cukuru-ini ni turona riu ni tuguthie na mbere na kana ni tugwitikira kana twita aciari ciana citu ni cikuhota gucokereria mathukuru-ini na ihote guthoma. Oho muingi wa mwena uyu ni uhoete onao makinyerio mai ma miberethi micini kuona mai maria mahuthagira ni mamaigaga hatika-ini ya mirimu. Tukauga tuheo uteithio wa gukinyiria micii miberethi, tuheo uteithio wa gukinyiria micii utheru ucio wa mai nigetha mirimu ndikoneke ni tondu mahinda maria turacuthiria tuona mai mau ni mareha mirimu malaria, mirimu miingi. Koguo turenda utheru wa mai uo matura ma mena thina muno wa mai na ni kundu gukoragwo na uhinyiririku uthii wa na mbere miena iyo ya utheru ni undu tutire mai. Oho muingi wa mwena uyu ni ukinyeirio uteithio wa irio guku mubunge uyu wa Maragwa akihoya minister wa ugai wa mahinya ma thirikari gukinyeria muingi wa mwena uyu uteithio wa irio. Ngiribotera Njata TV kuma Marajau, Maragwa, kaunti-ini ya Murang'a, nie ni Kanyoro wa Wanjiru.